Ludigi na pale nyuma. Siku zilizopita. Yes. He kĩndũ gĩakoragwo rĩrĩ gĩtagwo expiry date. Expiry date. Yes. Ii, ona he mũini wainire rwĩmbo rwetagwo expiry date. Yes. Ona kwĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, I am no, I am retired but not tired and expired. Yes. Expired rĩ, matukũ mau ma tene rĩ, mũno tũtionaga indo nyingĩ cingĩ expire rũgongo. Yes. Tondũ tuoĩ gũthũka. Expired ĩyo yokaga na kĩndũ kĩgũrĩtwo kĩ? Kĩgũrĩtwo nduka-inĩ. Yes. Na mũno twamĩonaga kĩndũ ta maguta-inĩ ma kũrĩa. Ii, maguta ma kũrĩa. Mũtu. Nĩkĩ kĩngĩ kĩarĩ na expiry, tondũ nacio indo ciendi? Tondũ cukari ndwarĩ. Cukari ndwarĩ. Ona ũngĩkorwo nayo tũtingĩgũra guo. No cukari ona korwo nĩ warĩ rĩ, nĩ hinya ũngĩakinyirie ũtakonsumĩtwo wothe. Ah, cukari ona ndũngĩnina ciumia 2. Cumbĩ ndwarĩ. Maguta nĩmo mandĩkagwo atĩrĩrĩ, human food, store in a cool dry place, sell by. Yes, kaũndũ kau nĩ twathomaga mũno. Na thutha kwa andũ mauga atĩrĩrĩ, store in a cool. Cionera maugaga matiacokaga gĩa thaa 8. Na nĩ twarigagwo mũno makiuga atĩrĩrĩ, store away from direct sunlight. Ũkarigwo na maguta macokaga gũikio riko mwaki-inĩ ũtahana rĩ, what's the big deal? Sunlight na maguta irokanĩrwo kũ? Yes. Human food, sell by. Rĩu kũrĩ andũ nao, you see, tena nĩ ngwĩra ũrĩa andũ marahũkire matukũ maya tũrĩ rĩ, tiguo kwarĩ hau kabere. Nĩ ma. Kabere andũ nĩ marĩ na serious problems of money, financial strife. Yes. Nĩ wakoraga kĩndũ nĩ gĩakuhĩrĩria matukũ makĩo make Ma kũ expire. Na maita maingĩ kĩndũ gĩgĩkuhĩrĩria matukũ ma kũ expire rĩ, gĩakoragwo either donated in bulk, tondũ ti maita maingĩ kĩndũ kĩ kwanja ta rĩu maguta ma kũrĩa wona mena mĩaka ĩno 3. 3 years. Ũkona tu 2023 rĩ, mandĩkĩtwo sell by December 2026. 2026, atingĩki Makinyie kũu nau. No mũreheirwo mathiangĩte. Ĩ, ũkona ndĩti ĩrĩa ya sell by rĩ, ndĩrĩ kũraihu. Yes. Ĩ, kwĩ andũ nao gĩcagi matiagũraga guoya wa expiry, atĩ mũndũ aikare ũguo auge atĩrĩ, na mũtu ũyũ nĩ mũ expire, twaũtumũraga twaga kĩgunyũ. Mũnyamũ nĩ mwega. Mũnyamũ wĩ wima. Nĩ ũgwe riko. Ũkaigua nginya andũ makomete atĩrĩ, niĩ ndaigua ngima ĩyo ĩranunga o ngima biũ. Eni. Maũndũ maya nĩ kwandĩkwo mandĩkagwo. Na mĩgate ĩ, mũgate ũmũthĩ nĩ wandĩkagwo sell by date. Nĩ wandĩkagwo, no anga nĩ wakunderirie sell by, tene wathianga thikũ 5. 3, mũgate kaingĩ wathũkaga thikũ ya gatatũ. Ya gatatũ. Ya kana hau. Ya kana. Ũkaruta molds. Yes, ũkanjia rĩu kũgĩa mbuu na nĩ twahuraga. Ah, mbuu wacikunyaga ũguo gate tupa hiyo. Ũte mũgate stone wa expire na mathaa nĩ werie nona hau hena gakirini. Ũgakunya. Ũkahakunya. Ũgate. Ũkahate. Na ndũgakunye ningĩ hanene no hau. Ndũkagĩre irio mũno. Eria ũkaũgũtha na cai, ũkaũndũria nĩgetha ũtige kũigua mũgagato. Ũte mũgate atĩ nĩ wa expire. Mũgate. Mũgate wake Ai. ũ expirete ũriganĩire ũgatuĩka ngirini wothe na bado wateo rĩ, mũrĩa werwo akaũte nĩ eragwo a make sure nĩ aũ destroy. Ĩ, tondũ kũrĩ andũ ona wĩ mũte nĩ mekwĩhe wĩra wa kanjũ. No atĩ mũndũ atĩ mũigue atĩ mwaheirwo jam kana blue band atĩ nĩ ya expire, mũte. Wapi. Ona gũkĩrĩ andũ a itũra ma wĩra wao warĩ rĩrĩ kũndirwo na indo icio expired. Nĩwaigua mũndũ auga atĩ gũkũ twĩna mĩtu ĩthũkĩire gũkũ wa George. Atĩ mĩtu. Kwĩna mĩtu ya ngano twareheirwo ketakĩriganĩire ikũmbĩ rĩu ĩra expire ira rĩu ndĩngĩrĩka. Nĩ mũkĩnengera ngamĩhe ngũkũ, we nĩwe ũĩ ngũkũ nĩa. Mũkĩmĩnengera rĩ, ngũkũ cia hau itingĩaga gũkanyakanya. Hwainĩ mũkũigua gwatararĩ kacambo. Mũtuma ũkaheo ngũkũ. No akorwo nĩ mauma no nĩ uma no ũmwe wanyu kũu rĩ. We, njigue mũcene atĩ ciuma expire. Njigue. Njigue kau kanua. Tondũ na inyuĩ mũtikiraga. Nĩ mĩnua mũno ũthiĩ ũkerĩa tũrugie cabaci expire, goka nginya ageni na makaheo. Rĩu akiuga tũtingĩkĩhurũka tũrĩ oika. Ĩ, karibu andũ tũgũthondekete mĩgate. Wacoka kũigua thutha-inĩ cirarutirwo kwa hana cina expire ya thikũ ici 4. 4. Na marĩte makaundutha. There were also some people anga nao marĩ ciana cia ngati matingĩakwaire kĩndũ gĩtarĩ kĩ expire. Ĩ, nĩ kũrĩ andũ no maikaragia indo. Yatigia ta thikũ 1 kana 2 expiry. All of a sudden magetua very philanthropic. Very philanthropic. Ĩra mami wanyu agere gũkũ. Ĩ, he tũindo ngwendaga kũmune kana nĩ kĩo kĩa rĩwe. Ĩ, ũkona nginya akarigwo atĩrĩrĩ, aihũrĩrio kondo mĩtu. Mĩtu na kwĩna nginya ngano. Na ngano, ngano mwena ũmwe. Nĩ yahũkanio mwena ũyũ ũngĩ na ya ngima. Wara expire ũkaba either nĩ rũciũ kana nĩ nginyu. Yes. No tondũ ndũrĩ wĩki. Tondũ ndĩramenya ũrĩa mũbataru. We ũgũthiĩ wĩre ciana nĩ wa mamathĩ. Nĩ wa mamathĩra. Na mambe makene mũno. Ah, ũgĩkora agĩceca we. Ĩ, hakuhĩ cinĩrwo. Rĩu kũ expire kũu waigua andũ mauga atĩrĩrĩ. Andũ aya mathondekaga indo ici nĩ maheanaga allowance. Ndĩti ĩno ndĩkoragwo arĩ yo. Tiyo. Ĩno ĩkoragwo ĩrĩ honingi. Ĩkoragwo ĩ ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, kiumia kĩmwe kĩngĩhĩtũka rĩu kĩndũ kĩu no gĩtuĩke thumu. You know beer has expired. Ti wĩigua atĩ he kĩrabu kĩahingũrirwo bia nĩ ya expired Nairobi rĩu nĩ irarehirwo rũgongo. Maugaga nyamũ nĩ kũhĩhĩte. No, expiry was one of the most ignored things back then. The sell by. Biũ. Ũrĩa rĩu wona nginya andũ makĩgũra indo supermarket ya bakarora. Sell by. Gĩkĩ kĩ hakuhĩ. Ah, tũtiarora. He mĩtu ĩrĩ. Ona andũ a nduka makĩendagia indo expired. Either no ing'ĩrĩ ora nĩ no ing'ĩrĩ. Yes. Kwanja ũngĩakorirwo wĩ mũndũ wa gũkomba rĩ, wethagĩrwo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩa gĩteng'eru kĩ matukũ. Aigua, atũma mũtũkombere njoma ya nuthu. Kaiguĩra mwarĩ. Sara. Nengera Kariũki njoma. Tiga kuoya hau thiĩ woe iria. Cikaba ikahurwo rũkũngũ. Kumbe nyamũ ĩrahurũkire. Marora makona acio matingĩkua. Ingĩkorwo wĩ wa gũkomba. Ti expire. Gũkĩrĩ nginya andũ moĩkaine itũra. Ona nyama ĩngĩthũka nĩ marĩaga na matiĩke ũndũ. Wega wega. Waiguaga mauga atĩrĩrĩ, nyamũ yendaga kũmacio biribiri. Eni. Iyo kwanja ĩringithio mwaki kidogo rĩ. Ngĩringithia mwaki rĩ. O wata gĩtheri twarĩaga gĩtheri expired hakuhĩ hĩndĩ ciothe. Gĩtheri nĩ kĩa expire gĩgacokio riko. Gĩgacokio riko gĩkathũca hi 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 hi. Nginya kĩũme. Gĩkaringithio mwaki. Yes. Rĩu gĩgacoka gĩgetherwo waru. Gĩkarũgarũgio ha. Wa kũhithania. Yes. Gĩetherwo waru. Na gĩgatinangĩrio gĩtũngũrũ kĩingĩ kĩa mahuti. Yes. Rĩu na gĩkaga gwĩkĩrwo thubu tondũ thubu naguo nĩ warutaga mũgando. Thubu rĩ, nĩguo ũkuaga mũgando. Nĩ kĩambaga gĩgathambio thubu ũgaitwo rĩu nĩgetha kĩigĩrwo riko kĩringithio mwaki kĩniare. Gĩgĩthũcagwo. Ona wathiaga gũcera kũndũ ũkaigua kamũhera. Ndũgweterera tũruge. Aca. Nĩ kũndũ kũngĩ ngũgeraga tondũ ndĩrona ta rũgongo yurĩte itikirĩ ahota gũthiĩ. Reke njũke hwaĩ-inĩ. Acio no makahũrĩra rũhĩkĩ. Tondũ maramenya nĩ ũngĩakua gĩcambo gĩa bamĩrĩ. Aigua mũcingo ũkamenya "Hey, kĩu kĩna ichi." Ĩ thikũ ya gatandatũ. Ĩ thikũ ya gatandatũ kĩu nĩ gĩkĩrĩtie window period. Cerobaĩ nĩ hĩtũku. Na nĩ kũhũthĩire nĩ gĩtangĩrĩirwo. Ndwĩkĩaga gĩatangĩrĩirwo. Gĩtheri gĩatangĩrĩirwo nĩ kĩagandaga narua. Ĩri kana gĩacũnwo nĩ ngui. Ĩ ngui nĩ kĩigĩra riko. Gĩatũcagwo hi hi hi. Na ndĩrakwĩra gĩatararĩkaga nginya kwa neighbor. Acio nao nĩ magandia irio. Mũtugo ũcio wa kũgandia irio. Na gĩtheri kĩu kĩa mũgando gĩkĩrĩa rĩ, nĩ gĩacitikaga moko. Mũno. Nĩkĩo kĩendaga gũtukanio na kĩndũ. Yes. Kũhithania wonje wakĩo. Nĩ kĩagũthagwo mabakĩ. Akahũrũra. Thikũ ici expire nĩguo ĩramakia andũ tene. Ai. Ah, kuna watu hawakuwa wanatambua. Kwanja wĩigue atĩ soda nĩ expire. Soda. Atĩ nĩ expire. Ai. Gunũra nyamũ tũnyue. Ndiru nayo. Yes. Ti zero by. Rĩu indo iria ciamakagia andũ na zero by rĩ. Nĩ indo tu ta mĩthemba ya ici canned food ici ciarehagwo. Kwĩ rĩmwe cioka ũgakora nĩ thamaki canned kĩ. Icio nĩ mwerago no mũtuĩke ici akaimũ. Kĩndũ tu kĩamakagia andũ rũgongo no mũrirũ. Not anything else. Atĩ mũtu nĩ expire. Nginya wagĩitagwo ĩtagwo ndũ sinia-inĩ ũrutwo igunyũ cithure keherie tũgunyũ twa mũtu twahana rĩ twahana tarĩ ta tũnyitanĩte na mũtu keherio mĩthongi na ũkĩrĩa ngima nĩ wacemanagia nako kariganĩire wega. Akahithwo nĩ nyeni. Yes. Ĩra 8 na 39.